Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Powerline Thika nĩkuo mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a ahingũrĩte irathi njerũ iria cigũkorwo na ũguni mũnene harĩ mathomo ma junior secondary na mũno makĩria kĩrathi kĩa grade 9 kĩrĩa arutwo maraingĩra kwa rita rĩa mbere mwaka ũkĩte. Nĩmona nginya kwĩna stairs nginya kũndũ kwa ciana iria citangĩhota kũhaica stairs nĩ tũrathondekire nginya ramp. Nĩ mũrandi ũrahũthĩrire mirioni 14 na nĩ ndama promise tondũ tũrakaga nginya nĩgetha twake irathi cia JSS grade 9 tondũ nĩ tũramenya ciana cirorete gwĩka kĩgeranio kĩa grade 8 na andũ othe nĩ mararigao kana grade 9 ĩgathio secondary school kana grade 9 ĩgakorwo ĩkĩhostwo primary school. Gũkũ aya matirĩ na thĩna tondũ already nĩ twamahe irathi. Gĩcigo gĩa Thika kĩna thukuru 38 cia mũthingi cia mũingĩ. Mũmbunge wa gũkũ akiuga kwĩna tabarĩra cia waki wa irathi makĩria nĩgetha ona gũthathaũra mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ. Tondũ cukuru ciothe kũringana na mũnene wa gĩthomo mbeca citũ nĩ ciokire na cikĩingĩra akaunti-inĩ na nĩ tũthondekete tarĩu gũkũ Magogoni tũgũkorwo tũkĩongerera 2 kũndũ gwĩtagwo Gatuanya gatũrongerera 4 kũndũ gwĩtagwo Kĩmucu tũrongerera irathi 9 nĩ kuonania we are ready for next year. Makĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa irathi ici, aciari a thukuru ũyũ wa Powerline maugĩte thukuru ũyũ nĩ ũratigĩtwo na thutha. Rĩu makĩhoka ona arutwo nĩ mekwandĩkithia maumĩrĩra mega. Kitambo madarasa ilikuwa inakatanishwa katikati, watoto wanashare. Ilikuwa inakatanishwa na hizi makadi boards. Sasa wengine wako pande ile na wengine wako pande. Sasa kulikuwa na shida sana. Thukuru yana teno. Koguo no ndĩtĩe ta mũciari wa Powerline gũkorwo twĩna thukuru teno. Nĩ twahoya mũtwĩkĩrĩra rũthingo na nĩgetha ona arĩa menja matikahotaga kuona ciana icio. Thukuru wa mũthingi wa Powerline Thika nĩ ũrĩkĩtie kũhumbwo ũthiũ mwerũ nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Arutwo a grade 9 makĩrĩgĩrĩrwo gũgathomera kĩrathi-inĩ gĩkĩ mwaka ũkĩte. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Magogoni Thika. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.